msichana wangu pale ana watoto watatu, lakini ana kazi, kesha kiko chini kabisa. Hata aliniambia mama nipeleke kwa mtumishi tu, mimi nipeleke hapo pale nyuma. Aliniambia nimefika mwisho, hata ndani kanisani, lakini leo Yesu yuko mahali hapa, yuko pamoja nasi. Ndio maana nimehubiri hiyo message ya kwamba Yesu ndiye aliyeinuliwa. Nimweleka mitabaje gutire hindi roho wa Ngai angiara metha itari na muri kana etane iruga ritari ageni. Ngai ndaheanaga ndumiriri oro uguo, andu ni kwaga magaga kuoya ikinya makaga kumira. No ihunjio iria tuhunjagia ihunjio si Nika iwekiraga ndumiriri kuringana na uria andu ake mahana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Mungu anaenda kukuinua dada yangu na anaenda kukubadilishia maisha. Huyu sister ambaye amesimama hapa anaitwa Liz. Liz, siku ya kwanza kuna kitu tuliomba na Mungu akamtendea. Liz, hebu toa ushuhuda kidogo. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Wanja. Mimi nimeona Mungu amenitendea mambo makubwa kutoka nikuje kwa Pastor Sammy. Ile siku ya kwanza, nimekuwa nikikuja nikiomba Mungu. Kuna jambo moja nilikuwa namuomba sana kutoka siku ya kesha, hivyo vile tumefuatana mpaka penye ilifika Mungu akanitendea miujiza. Ilikuwa about watoto wangu. Sikuwa nakaa na watoto wangu, walikuwa wamechukuliwa na baba yake. Na wakati nilikuwa napigia watoto simu wakiwa kwa baba yake, watoto wanakataa kuongea na mimi. So painful. Huyo mkubwa wako form 1. At least yeye alikuwa anaongea kidogo, lakini ule mdogo wako class 3, yeye alikuwa anakataa kabisa. Lakini nilijua shida imetoka wapi. Bwanangu 2017 ni adwarite kwa andu ago. No ndiamenyaga ni atia ndireka ni ta kiundu ya like ni kitu tu ilikuwa imekufunga, hauelewi kenye unafanya. Nilifanyishwa mambo mingi sana. Kudu tondikaga mundu mugoci andikaga iratathi. Ningitwo nyumba. Ngirojo iratathi riu tuingirie kanwa-ini ka mburi. Muthuri wakwa anyite maguru ma mbere na kanua. Nie na mwana wakwa uria first born tunyite maguru ma thutha. Tuite mburi iyo kinye kue. Na ndimenya niki kiandikitwo hau. Ndio ni magongona mariku ndarutaga. After that tugithika mburi iyo hau shamba boy yako. Ni ndaritwo nduge irio na ndigacame nginya cumbĩ, mukimo and whatever. Ni twatahagia mukimo ucio thani imwe tukatwara haria mburi-inĩ ĩrĩa. Ndiwe ni atia twaragia tondu ni ndariganirwo ni maundu mau. He undu tugaga tugatahia murati na tugatwara o hau mburi-inĩ. It's like tunaifeel. Riu ndiamenyaga ni magongona mariku ndiraruta. Riu ni ndamenyire thina wa ciana ciakwa ũguo cioirwo ni baba wao. He maundu maybe athire akimeka tondu ndigwiciria we wita muciari ukimagine mwana ciana orerete kuma nini-inĩ wao makirega gukwariria wita muciari. So painful. Ni ndaiguire ndina ruo ruingi muno, but I thank God ciana ciakwa ni iracokire. Hoete Ngai muno kinya Ngai ni anjokeirie ciana no mwe wao hare Kristo. Amen. Kumwena kwa ujiri tuhunjio gitagwo twathomete thiini wa twaragia uhoro wa Daudi. Tukiaria uhoro wa ikonde 100 cia nyama ya gĩrima cia Filisti. Mwaririkana kĩhunjio kĩu? Na kiuga kĩndũ gĩothe kĩũrĩte nĩ gĩgũcoka. Liz alipokuwa katika kiti nilipokuwa nikiombea watu, hapo ndio alipata message. Message ya igiri weku. Ya igiri o hindi o kĩhunjia after watu hoera. Mwana ule ali na thimu akinyandikira message akinjira atiriri, "Mom, nataka kukuja kukaa na wewe, sitaki kukaa na dadi tena juu anatuforce tukae na yeye, anasema wewe ni mbaya." Ucio ti Ngai munene. Amen. Sometimes root to paralyze. Maita maingĩ andũ monaga maũndũ maya turoga hatari sarakasi, lakini sio sarakasi. Kuna nguvu za Mungu ambazo hutembea. Na hata wewe nakwambia tu uinue macho yako kwa Mungu.
akutendee muujiza katika jina la Yesu. Ngai witũ ndarĩ ũndũ atahotaga. Maũndũ maya mothe andũ aya ũroigua makĩaria ti mbeca ndĩmahete atĩ kana ngamakora na hau ngamera atĩrĩrĩ wakinya harĩ uge ona. Aca nĩ maũndũ Ngai ekĩte, maũndũ real na mangĩ manene. Nikio wonaga ndiagaga gwĩta andũ altar call. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu aliniambia ũhoro ũcio tondũ nĩ okire akĩhe ũhoro ũcio wega. Nĩ ndamwĩrire nĩ tũkũhoya. Tondũ maũndũ macio mothe watwĩra haha anga mbũri ĩgĩtumĩrio marũa ĩcoke ĩgĩitwo ĩgĩkua, maũndũ macio mothe ndũngĩmenya nĩ kĩoho kĩrĩkũ gĩkuohete. We need to pray for you. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mũthuri ũcio tũmũhoere ahonoke rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Mwekana meri ndaneciria kwĩyũraga no Ngai anarega naniĩ. Nĩ twarutirwo mũciĩ na mwana wakwa, na kuma rĩrĩa twaumire mũciĩ nĩ ngoretwo ngĩgerera suffering nyingĩ mũno, ngageria mawĩra na njĩra ciothe but ndisucceedagio. Ũcio nĩkĩo rĩu ibataro rĩakwa mbere ya Ngai andirikane na anjenjerie mũtũrĩre. Amen. Hallelujah. Nimwetekagia Ngai niekaga. Munaamini Mungu anaweza akatenda? Kama unaamini simameni na miguu yenu. Hawa wataandikiwe kitu hapa, nataka wapige magoti. Nataka tufanye maombi mahali hapa. Nataka tufanye maombi ambayo hatujawahi kufanya. Maombi na mapasta smoke haha. Adwa no nginya mohoro rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Musimame hapa pande yao, pande ya nyuma. Mwale withe witũ korogame haha. Pande ya nyuma. Hata wewe Helen tafadhali kuja. Amen. Alafu praise and worship mnipatie kawimbo kako chini na msiweke beats. Msiweke beats, mcheze tu na hiyo kitu kama hiyo, mcheze tu kwa sauti ya chini katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Mwana ni rosho. Kwa maana nitajeta kwa Samuel King'oru wa Njeri, ndikĩtie kũhonoka Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndigũcoka na thutha nginya mwisho wakwa hamwe na family yakwa. Kwa mwĩrĩ ndĩ mwanake mũthuri wa mũtumia ũmwe. Amen. Na twĩ hamwe mũngĩrauga kana ningĩ tũgũkĩmũhoera mũthii kũngĩ. Hau mũraga kũgweta nĩkĩ? Ũtarakiuga mũrĩ aitũ, kwauga kana wĩ witũ. Muthenya wa Sunday ndaugire atĩrĩrĩ, angĩkorwo njiguaga rwĩmbo rwa Sammy Irungu ngaigua ndahorera rĩ, maguta ma ĩkorwo ndĩrĩmonaga o kiumia rĩ, ingĩcoka na thutha nĩkĩ na maguta marĩa matũmaga horere thĩinĩ wa Jesũ ndĩramona o kiumia ingĩcoka na thutha nĩkĩ? Niĩ kuma ũmũthĩ na kuma hingo ndahonokire gũthiĩ na mbere ngũtũra ndĩ wa RCC. Amen. Pigieni makelele na shangwe. Muthenya wocio. Amen. Tagostana mwirore ima muranga na gũkũ nĩ kuo ngĩanjĩrwo mbuge no nĩwe baba itũ akĩrwo. Amen. Praise God. Amen. Praise God again. Hamarĩtwa njĩtagwo Njeri na niĩ Sammy ndĩ mũkenu mũno tondũ ũratũmire thame TOG. Oh yes. TOG nĩkũ? Temple of Grace Ruiru. Oh. Nginya twĩtanagia na mami no nĩ ndĩramwĩrire ongo kanitha nĩwe gũtũma hũrwo gũkũ nĩkuo kanitha. Amen. Ngai nĩ mwega. Ũtigakĩrumie nona. Haro. Ai. Amen. Amen. Sasa ici citũ tũgũcihoera cirie nginya mawĩra tondũ nĩ ciana nini. Cirie mawĩra Ngai amũtheremie. Na mwarĩkia tukĩrĩkia mũthĩ muone gũkĩrĩo ranji mũthĩ muone mama Viki